mayunivasĩtĩ maya gũkorwo ũgwati-inĩ kuona ciringi birioni 72 nicio irabatarania kuriha mathirĩ ma mathukuru maya. Wangui wa Mwiruri na riboti makiria. Umuthi uma muthenya wa muthia wa kuheana mawoni megi mutaratara wa kigina uria urahariririo wa 2025-2026 kuria gikundi gia gutetera ihoto cia umundu na makeria ciĩgiĩ githomo Elimu Bora Working Group onakio kiheanite mendekithia mao megi budget ino. Gikundi giki kiugite kigina kiria githukiirwo githomo kia muthingi ni kinini makeria kuona ni ciringi birioni 12.7 kuria mendekithitio kiongererwo nginyagia ciringi birioni 41 kuona namba ya arutwo aria matanyitwo kugunika ni milioni 8.2. Whereas the government of Kenya Economic Survey 2025 indicates that 8.2 million learners were in the primary schools in 2024, the financial year 2026-2025 budget estimate has only targeted to benefit 6.97 million learners, implying that 1.3 million learners have been left out. A lot has been done to ensure that learners with special needs are in schools. So any threat that is going to threaten learners with special needs to continue with their learning is something that should be addressed very fast. So capitation to these schools should actually be arriving before the learners get there. Maugete hari kigina giothe kiria githukiirwo githomo ni kibatie guthathaurwo makiria niguo kumenyekane ni mbeca cigana ithukiirwo githomo kia muthingi JSS na secondary, makiuga ona kigina kia irio mathukuru-ini ni kibatie kuongererwo kuma ciringi birioni 3.6 nginyagia ciringi birioni 25. Tunaona ile bajeti ambayo imepeanwa itawalisha wanafunzi kwa muda wa siku 21 peke yake. Tukijua muda wa shule, wanafunzi wanaenda shule for 180 days. So the budget that has been allocated can only feed learners for 21 days. Kwa hivyo tunasema kwamba waongeze bajeti, waipe bilioni 25 ili mwanafunzi aweze kupata angalau chakula siku moja. Thukuru nyingi ni iri ikoretwo igithinika ni kwaga mai ma kuigana ma guthingatithia utheru mathukuru-ini, undu uria maugite ni ubatie gukuruhanio budget-ini na oho gukorwo na kigina gia kuigana gia kwandika arutani na oho kumabundithia. Na ciĩgiĩ mathomo ma university na thukuru cia kothi cia moko, maugite kigina makeria ni kirabatarania, makiuga kigina gia ciringi birioni 72 nikio kirabatarania gia kuriha mathirĩ ma universities na kingiaga nyingi ciacio ciaya kuhinga. Comment that there is need for clarity if there is indeed any capitation for students in different institutions, and show the amount of money per student and the targeted number of students per year. So the meager increment in university funding is insignificant and has not factored in the following: the 72 billion pending bills for public universities, either whole in part, no evidence of commitment to clear the same. So we ask that this be factored in the budget to forestall closures and redundancies. Ngiribotera Kameme TV ni Jetagwo Wangui wa Mwiruri. Na riu mutongoria wa bururi William Ruto ni atariirie gikeno kinene kigie ukinyaniria wa waki wa nyumba 1,000 cia thogora wa thi mwena wa mukuru kwa Njenga kaunti-ini ya Nairobi, akigweta uyu ta uhotani munene muno hari utongoria na uteti wake. Agitongoria igongona ria kuneana nyumba ici kuri ene, president agwetire giki ta kiambiriria hari thabari ndaya iria ahariirie ya kugarura bururi wa Kenya kuhitukira ukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere ta ici. Mwaura wa Gunya niwe wina riboti ino. Tufundisha hapa tutaimba amen. Mutongoria wa bururi William Ruto atongoririe igongona ria kuneana nyumba 1,000 cia thogora wa thi iria ikinyaniirio kuhitukira mubango wa thirikari wa gwaka nyumba cia thogora wa thi mwena wa mukuru kwa Njenga guku Nairobi, kuria atanahota kuhitha gikeno giake kumana no kinyaniirio uyu. Ametuwezesha Emmanuel
Akĩarĩria mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie kũnyitanĩra hĩndĩ igongona rĩrĩ, President arikire kũringithia rwĩmbo ta njĩra ya gũkũngũĩra ũkinyanĩria wa nyũmba ici, akiuga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ thutha wa aingĩ kũmũkuruhania na gũkorwo akĩhenia Kenya, no ĩndĩ ũkinyanĩria ũyũ nĩ ũmũtheretie kumana na mateta maya. Nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu kwa sababu ndoto yangu leo imetimia, ya kwamba inawezekana kumuinua mnyonge kutoka pale mavumbini na kumpandisha hapa kwenye gorofa aishi kama Wakenya wengine. Gĩkeno gĩake mũtongoria wa bũrũri gĩtinathirĩra hau kuona arongoreirie nginya kũheana ngerekano iria irĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, akĩgweta ũmũthĩ ta mũthenya wa gĩkeno kĩnene kũrĩ we kuona nĩ ahotete gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya, igũrũ rĩa kũgweta mũthenya wa bata mũnene mũtũrĩre-inĩ wake ta mũteti na mũtongoria. Waliniambia haiwezekani, waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa, imewezekana haijawezekana, imetimia haijatimia, ni ukweli si ukweli. This is in my political career the most consequential day in my political career. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ okĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro akĩmakuruhania na gũtũra mahũraga ũteti matukũ-inĩ mothe, mũgarũ na kwamba kũrongoreria gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũndũ ũrĩa arongoreirie. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi. Na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi? Siasa baadaye. Kazi kwanza. Siasa baadaye. Oho ningĩ President nĩ orotire ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua akĩmũkuruhania na gũtũra ahũraga ũteti wa kĩndũrĩrĩ, mũgarũ na wa kũnyitithania Kenya ta ũrĩa akoretwo agĩka kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wake na kĩama kĩa ODM harĩ kũmba thirikari ya ũrũmwe. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens. Citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Hĩndĩ igongona rĩrĩ, President ahingũrire nyũmba 1,080 harĩ nyũmba 13,000 iria ikoretwo igĩakwo gũkũ mwena wa mũkuru kwa Njenga, na iria gũkinyagia rĩu ihũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 11. Igũrũ rĩa nyũmba, tabarĩra nĩ kuruhanĩtie nginya matuka, mathukuru, mathibitarĩ hamwe na mabataro mangĩ ma aikari aya, gũkũ mũigana wa kilomita 3.2 cia barabara na itangi rĩa gũkua maĩ lita milioni 5 irĩkĩtie gwakwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na rĩu gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩareganĩte na riboti atĩ waru cia Nyandarua cirĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa thumu kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũrana na tũtambi. Akĩaria na andĩki a mohoro, Badilisha nĩekĩrĩire nganja mũtaratara na ũhũthĩri kana ũthuthuria ũrĩa wahũthĩkire gũkinyanĩria riboti ĩno, akiuga makoretwo makĩrutithania wĩra na bodi ya gũthũrima ndawa cia kũhũrana na tũtambi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahũthĩra ndawa iria ihĩtũkĩtio ta ũrĩa Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria. Riboti ya athomi atatũ kuma University wa Egerton ĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa ũgwati cia kũhũrana na tũtambi na tũrũgi ũrĩmi-inĩ wa waru kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩtumũrĩte hahũ na wagagu. Riboti ĩno ĩthagathagĩtwo nĩ Millicent Kanairũ na aruna ake erĩ kuma rũhonge rwa iria na irio, makiuga macereire arĩmi 275 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 89.8 harĩ igana mahũthagĩra ndawa icio ũgwati. Ũguo no nyende kwĩra andũ a Kenya arĩa mahũthagĩra irio cia Nyandarua ndĩmere ũhoro ũcio ti wa ma, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thirikari ya Kenya ndĩkoragwo na agency, matikoragwo na wĩra ũngĩ. Wĩra wao nĩ kũhakikisha pesticides kana chemicals ciothe irahũthĩka thĩinĩ wa mĩgũnda itũ no nginya ihetũkĩre ikĩro iria ciagĩrĩire. Ndawa imwe nĩ chlorpyrifos na phenitrithion, no gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha nĩareganĩte na ũthuthuria ũyũ. Ona ũguo marauga nĩ thukuru wa Egerton no ngia na
na dauti nene muno tondu arutani aitũ arĩa mekũrĩa Egerton na researchers nĩ moĩ process ũrĩa yagĩrĩire korwo nĩo nĩ tũngĩrĩ na official communication ningĩonete marũa ona thĩinĩ wa thirikari nene minister nĩ angĩonete marũa ũguo njuge gũtirĩ maũndũ mau na andũ aitũ mathiĩ na mbere kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Oigĩte mahũthagĩra ndawa iria cihetũkĩtio nĩ honge citiganĩte cia gĩthirikari. Ũguo ndawa icio ihetũkĩtio na no cio itangathagwo TV-inĩ citũ icio nĩcio arĩmi aitũ magũraga. Ũguo na matikĩrĩ na bata wa kũhitha atĩ mahũre handũ hamwe na matige harĩa hangĩ. Ithuĩ akorwo nĩ ndawa icio ihetũkĩtio tũhũraga mũgũnda wothe na ciagĩkũra mũndũ akĩgaya iria ũkĩendia na iria akarĩa nicio tũrĩaga ona ithuĩ. Kũringana nake riboti ĩno yumanĩte na ũteti na ũthũ wa gĩbiacara. Gũtigagĩkorwo hihi harĩ andũ marĩ na ũiru na kaunti ya Nyandarua andũ mangĩenda gũthũkĩria andũ a Nyandarua biacara tondũ korwo nĩ ma ũndũ ũcio wĩho ona matanamba gũthiĩ TV-inĩ kana radio-inĩ mangĩambire gũka wabici ya gavana. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Gatho Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ gũtũharĩria riboti yo kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ wega mũno ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhũmũka oro rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro riboti. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617 #.